Kaunti ya Kiambu irugamire na benya hari maruru ma murimu hari kaunti 32 ikinyirwo ni murimu wa COVID-19 thutha wa kaunti cia Nairobi na arwaru 835, Mombasa na arwaru 890 na Kajiado 35, na umuthi Kiambu yandikithitie mundu umwe urokuite kumana na COVID-19. No makona witikio ati murimu no tuuhote na no tuuhote angikorwo nitukuiguana na nitugwika maundu maria thirikari iratwira twike. Makiria muno ni maundu macio ma mundu gwithambaga moko kaingi uhoro ucio wakwa ukuhaniriria muno. Icera-ini ria kurora mehariria ma kaunti hari kurana na murimu uyu, thirikari kugera ministry ya ugima wa mwiri ni ruguritie thibitari wa Tigoni uri wa gutagikira arwaru wa COVID-19 kaunti-ini ino na guthukira kaunti ino kigena kia muigana wa ciringi milioni 260 hari utungata wa ugima wa mwiri wa muingi kuri andu othe hamwe na uteithio wa indo ingi cia kurana na murimu uyu. Kiambu irigaini na Nairobi na ona mirimu ino murona guku yuka Kiambu miingi yayo yumite Nairobi. Na kwoguo na Nairobi kungigia na thina munene no mwaka mumenye ati andu marima Nairobi moke na guku. Ona riu tukiario go governor ni aranjira ati kuri andu Nairobi mari guku na thibitari iriho ni njega na ni nene wega niguo ndona na twakena ni miakire eri kuo na mugikuya ugaga ati kindu kinene kiuru no kironda. Thibitari wa Tigoni ukuite itanda 245 na gukinyeria muigana wa itanda 600 thiini wa kaunti ino iria atagikira arwaru wa COVID-19. Guku riu sofa twina mariri 45 maria meride no moe patient any time kuria nyumba iria nene ina mariri mangi 20 ni tukumirikia thutha wa thiku 10 nigethe ikorwo ina capacity ya kuoya andu angi mariri mangi 200 na ithu tuthina mbere na kumunyitirira nigetha thibitari no egune andu a Kiambu na egune Kenya kwa ujumla. Thirikari ya kaunti ino ni tanyite kuongerera maabitha a ugima wa mwiri wa muingi matanyihire 150 gutithiriria hari utungata wa aria mari na murimu uyu. Namba ya aria mathimitwo Kiambu gukinyagiru ikirugamira andu 539 makirikana kurwara COVID-19. Ndagitari atukoragwo na muguku ni moyo uria mareka na nie njitikitie guthii na mbere uria ndagitari aranjira. Turacokeria thirikari nene ngatho muno ni undu president ni arorete muno uhoro wa health uguo acio igana ni tukuoya na ithuĩ county ni turoya angi 150 koguo turoiga mieri ingi 2-3 igiuka tugukorwo twina health workers angi 500 mathibitari citu ciothe. Minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe ni ahimbiire makinya maria kaunti no ikinyukitie hari kurana na COVID-19 muhano uria ugite ufatie kuhimbirio ni kaunti ingi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Julius Karithi wa Munene.